你家嗰度你發傑，但係只幾日過嚟，佢真係只幾日啫。誒，嗱，今日冇拿好啲，你哋家嘅傑啲，你又做啲，你又帶啲嚟傑啲嚟嚟。巴薩咧，你哋冇黑啊？你哋冇黑啊？你哋幾好咯？阿里阿基嘅馬黑嘅黑啊？巴薩咧，我講幾日得到？嗰啲阿哥嘅馬黑啊？嗱，幾日咪攞過得到？Na niye goko besa ya nyike mono ike mohe Siana siate Nesini ki girida to Kore ya koke Mahaya na ga girida ata muwana omwe Na goko beto okori Na kia pu yote Nekwa kore ya duale aike maika kia kura Na no male kabo igoti ne ziri kari Maka ya kira kekafu inegi ya ziri kari Keu neke hoto Kwa kondola higa aterele Totigo kuwa wana reke Kura sito Nesiga na nye na besa sito Negua, eh ane atubaga one man one shilling, ata tokera I one man one shilling, leo muende mohaya kwa pesa nyike kodi kana nole mo leike, na muende mohaya kero iyo ta iyo makodi amare magoka ka ore to leike, na muende si ane sito si ama tukuru tukuru sito si okera kwa pesa ore si ane si nyike, nyoni aine muende kera di na bera na kodi te kwa harasi, as. Kwa mwadi ya dirai kakore ya buke, wana dadhiye, rwepa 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 inyaka, ni one man, one shilling, one vote. Ni mwate kira? Na nye dake inyaka munga kehura kira karobe? Yeni? Le uliko le reda mwelete neko mwa kira ne dirare kirie. Na liko le umoze, ne reraruga. Ona doi mahaha dire la DC tureka kie, niende nikaone vile jiko inafanya kazi. Leo nasikia, Siana makeli ya magiri idato neikole ya raji omoze, omoze. Madhukuru ikomina mogwaja neo marajireli ya kole omoze. Okoroelo agewa, weterere netoroka wiki eno kwiki na madhukuru manyu, negeza moihori ya maratazi. Okoroelo ako mozai, otuweterere netoroka. Tuwajireli ya gezega, turarekia. Turoka kole ya weta waikino, turarekia. Turajireli ya gezo ukoli, totigeti hanini tolekie. Totieke wana tolekie komozai. Siana sianyudero igire ireleaga ilio isio, na ilio ile kinyagaza idhano siya mozenya. O, thukuru na ilale huo na roli. Na roli yeo lale heilio, tiere ya kuwaga waru. Tiere ya kuwaga mekohoro. Ne roli ya keto eikopere ya ilio. Ona kinyayena hado hako igire mazafuria, ma ilio itikahole. Oe kerunu maga likole nega direke hiyo hagia hiyo Asi obara igate hiyo ya kuwana maroli mawaru Shidwa katika chino raisi Kwa zokere liyawira wa maito Maito ni agara atie Ni agara atie Rewi hiyo isio Rosio nego kama dhukuru marema ajere hiyo Koi hora hiyo Nega zatikile ansi anasi ya kwanda hiyo wega Asi ya nini boko njitelela Naonde kori ya dome ya boko mara hora siyasa Mara hora siyasa maga vye makafaka rutani Na makafaka siyari atemarega ilio Tadikere liya hii Asi yo mara alaga ilio Rere abai motige Asi yo mara alaga ilio Moga vye sukuru moga yaka kampaini Morega ilio siya isi siya mufagoye wa Tap to it Rere ya diya diya koheo ilio ilia dehe madhukuru negeza motikare hiyo na ke Inyo moga tiguwa mokereha Aliya ke maheheru wa neziri kari for free Nemo ikuwa, koko kore asiari asieko, asiari asieko omo ikuwa. Nedirai wini ona kura ahori wa siyasa dhukuru wa asieko, vikere liya hii. Kura ahori wa siyasa, asiari magana matato ma 65, ni marai ule tia formu. Mura ahori wa siyasa ni alia togu, na nao meda ikia geto goro dhukuru weyo, negata madhie na abere na kumuhura biyasara. Iriyo isi nede ya kwajia gosi tuwara madhukuru leu, Negata dhukuru ya gare roche ya otokatu warari koko olea Muka heo ili ofo free Adoa sieko Mugatikuwa muleike Nageza ongori yoze sieko Na inye mwela atikiro muleike na siyasa sianyu Geza ongori guwaze Na sieko wela atikiro na siyasa Ni hanyu Na zikere liya hii O dhukuru We Apo zikere liya We zikere liya O dhukuru Siyana sianyu ili ya zeni mono O dhukuru, mwana wa soso, olia mwzeni mwono. Osi otaleo hata kakone heru okefao, niena nye kwa jeli ya kumorehera. Hallelujah.
na aciari ni amagathuro tore twathurire hedi ya basari doka cukuru ni nyumure njiraga muciari uyo ni aremagirirwo niguo yi riwa ngikoro ni mwekira siasa cukuru iyo yanyu ri tugakienjiriria ha na aciari ni ndamuiguira tha muno tondu muretikiria andu aria metagwo bodi moe ajenda ya irio mamuhure biacara aciari aciika thikiririai bithi ĩrĩa mũrarĩhio ciĩko nĩ ngiri mũgwanja o mwaka nĩguo chairman ngiri mũgwanja o mwaka nĩ tambu ũguo nĩ mũĩ mwĩna goro gũkĩra nginya thukuru ĩrĩa ĩgoro mũno gũkũ ĩno ĩtagwo township tondũ township inyuĩ mũkĩrĩha ngiri mũgwanja township mararĩhia ngiri ithano na magana merĩ ma 28 na thukuru yanyu ona ndĩhĩtũkaga wega ta ĩno ya township nĩguo kana tiguo ndũĩ kaba twaria ma imagine thukuru yao ndĩhĩtũkaga wega no bithi yao ĩ igũrũ na ngiri igĩrĩ na magana matano me kĩndũ igũrũ na ndamatwarĩra irio cia kĩbaũ makaheo siasa nĩakorwo nĩ inyuĩ inyuĩ ĩkĩruta ciana kũu ndware kũndũ kũu kĩwagaku no ndigwĩtĩkĩra mũrute ciana kũu nĩ ndĩroka mwarimũ njĩra kana thukuru nĩ yake kana nĩ andũ aciĩko bondi ĩyo ĩnjĩra kana thukuru nĩ yao kana nĩ andũ aciĩko andũ aciakwa njũke nĩ mwanyita ageni njũke cukuru tũcire basi nĩ ndĩroka tiganai na ciaca icio nĩ ndarĩkia rĩu rĩ tũrĩa irio tũgayane irio tara ũcio wĩ harĩa mbia tiga kũnegena tũgayane irio ici ndakire mambe makire ũcio wĩna hau ũkorwo nĩ anegana no ũkorwo ndarĩ igongona-inĩ rĩrĩ mwĩre iakire we ingia hapo ndani wambie hao vijana wanyamaze tufanye kazi moja haya irio ici ndĩraheana ũmũthĩ twĩna DCC nĩ irio iria ĩraheanirwo nĩ ũndũ wa mbura kwa hivyo tumeenda kwa kila kijiji tũgetia andũ a itũra rĩu andũ arĩa magomeirwo nĩ mbura na arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu nĩ twaiguithanĩria koguo mũndũ ũkire gũkũ tondũ nĩguo nĩ kũraheanwo irio nĩ weka wega mũno nĩ gũka no nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũgaĩre andũ arĩa moimĩte matũra macio maraidentifaĩtwo tondũ acio nĩo ahatĩrĩru mũno ciatigara tondũ nĩ nyingĩ rĩ ngũmagaĩra ũrĩa ndĩmũgayagĩra nĩ twetĩkanĩria reke njokere tondũ ndikwenda mũndũ ararecera ũmũthĩ tathondekera injĩra haha ũguo nyone nĩ acio maranegena harĩ tathondeka njĩra haha ndĩmone wega we security fanya haraka security nataka hapa nipatiwe njia nione akina nani hawa wanafanya makelele pale we aciari ayo othe tokai mũthi mũrũgame harĩa mũico kĩtũkĩrai haha mũthi mũrũgame oro hau tengeneza njia mzuri hapo njia mzuri piteni mwende pale ndio tuwaone vizuri wale wanafanya makelele hapo inyuĩ othe mũrũgamĩte haha ndĩroiga mũthi mũrũgame harĩa mũthenge njĩra tondũ no tũrĩthondeka njĩra ya gũthiĩ irio-inĩ iria harakisha mami menyera ndũkarangwo haha koguo no ũkĩre hĩtũkai mũthiĩ mwena ũrĩa mũharĩa mũico ndĩrenda kuona nĩ acio maranegena harĩa mũico rĩu tuonane nao maitho kwa maitho wega one ũguo very good andũ ndĩrenda kuona jeshi ĩyo wega hau hivo ndoiga atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera o matũra kuma komothai ngewa ikino gĩthĩga cibũ mbena DCC nĩ mara identifyĩte andũ arĩa atĩrĩrĩku mũno arĩa moĩkaine itũra atĩ mena ng'aragu na mena mathĩna ma maĩ andũ acio nĩo matũmire tũrehe irio gũkũ na nĩo tũkwamba kũgaĩra mbere we waigua nĩ kũragayo irio woka nĩ weka wega mũno na ndũrĩte wĩ mũciĩ no ona mũciĩ rĩ nĩ twambaga kũrora waru iria ciĩ gĩtheri-inĩ tũkamba kũhe mwana ũrĩa ũtarĩ mage nĩguo twĩkaga twambaga gũcagũra waru tũkahe mwana ũrĩa ũtarĩ magego mũnjĩtĩkĩrie tondũ ndĩ mũciari nyambe njagũre waru
nengere ciana ciakwa iria itarĩ magego. Mũndũ wĩna wathe ambe are kwaheo irio, mũndũ wĩna mwana ambe aheo irio, na nĩ arĩa me listi-inĩ cia ma DCC. Mũndũ mũkũrũ ambe aheo irio, icio ingĩ twatigania rĩ tũgayanĩra tũgayanaga gĩtheri. Nĩ ndaria kĩhoto? Nĩ hũrĩrwo rũhĩ okorwo nĩ ndaria kĩhoto. Na tondũ nĩ mũnjũĩ, ndimũtigaga kĩharo nginya ndĩkie wĩra. Ndamũbanga mũnjathĩkĩre. Nĩ mũkũnjathĩkĩra? Nĩ tũrĩ twahĩngĩcana na inyuĩ? Githĩ mũtinjathĩkagĩra? Werwo mũbange haha, ũrũgame haha, ũkarũgama nĩgetha tũrĩkage tũthiĩ tũgakame. Bwana DCC leo sikuwa na agenda ingine. Maneno ya pombe na bagi, hiyo ni kazi yenyu. Mnajua ile kazi mnafaa kufanya, na najua mumefanya, lakini hamujafanya kabisa. Bado kuna pahali tunasikia pombe ni nyingi na bagi ni mingi. Norekei demuire andu agithunguri. Every day natumiangwa report na DCC every day ya kunionyesha kuna vijana wenyu bado wanapatwa na bagi kila siku onaira na nisade. Ciana cianyu itoraga cero. Ni manyonaga messages ya Bwana DCC, hizo messages unanitumianga aki zinanitoa nguvu. Nasikianga nimeisha nguvu. Kila siku lazima kupatikane kijana ama mzee ama mama ambaye anauza chang'aa, anauza bangi na anauza mpaka mwana mara ya kiragini na goku thiwale sia theini na goku theini. Ati mwana anyi twaru tungu agakorwo na goku kwa indo isi sito ngai atuheire. Ni kwa hithe ta indo isi. Kai. Kai. Ni mwaiguatha. Ni tha mwaiguatha kana ni gutheka. Ni mwaiguatha. Madamu thaithama. Woi areria ya ciana cianyu. Tama kama mwana akirutwo nguo agakoragwo ahithete indo icio na gukuru thiini. Na ri korona ko uhithete ni kwa raru kirutithia wera na ri tuona we maciaro. Huka na itiguo. Kai. Kwa hivyo Bwana DCC mimi na kusupport. Hiyo kazi ya kumaliza bangi endelea na usiogope. Mimi ni mama na ujua uchungu wa mwana. Na ningetaka vijana wetu, haswa wa vijana wetu, waokolewe maneno ya bangi. Andu aito, fagi negoto nini la siana. Andu aito, dawa isi male ya gaharole meine sietago kubero. Ne igoto nini la anake. Ete kirai kunitawela na madithi na madhigari ilia. Negeza tomadhana, tiko mame nane kumadhana mami. Leu nao asi ya liyama, DCC wazazi wengine, kazi yao ni kunutumia message. Ate mave, mtoto wangu alishikwa jana, ako pale Ikino police station, na imagine ni kuekerewa, imagine hakuliwa gibagi ni kuekerewa. Na hendio keje na ni kuekerewa le, dena ginya bisa yake mwana waku, dena bisa yake, tododumagi robisa ne DC, bisa ya mwana waku anjite tefagi yoguo, ilia njito nasio. Ilia siya rutombe huko, siya rutoginya maswere marekiruwa huko denye maga dinekira. Huko maswere indeta maya makuwa. Maga dinekira kuhu. Mwana wakwa njite ete huko, ahole tuwa pisade na yo, na yo kahole razimu kajira nikuwe kerewa. Bwana asifiwe. Mutigiwa ameni. Bwana asifiwe. Nikuwe kerewa. Nikuwe kerewa. Uwe gayaroto taidhia. Gayaroto igwiratha. Leo niende dareki ya makuwa. Leo sikuwa na maneno mengi, najua mumetoka mbali. Iko watu wametoka Metahato. Itora leta guo kairi. Na aduashyo, meshe yao maeine. Kole na mae maratu thoka kumaru uguruwa the. Itora leo rea direge ikega mae, leo haana adamu. Na nemesie adu. Aduashyo madho uke ilio godoro, magadho uke ilio siyari iko, nyobasiao neko momoka ila momoka. Na adu asio ni ya kwa. Ni mwa herodha nyabede mahe ilio bere. Asio na mwakamwete kila tobeto mahe ilio. Todo na wekoru wone wekoru wone maere. Gita doge na gota ilio. Jirai ni mwa herodha. Ni mwete kila. Leo dira da heo jirane ni haha. Todo na adu ayo the maruga meti yo the dira da moke mwenoyu. Mudu wa the roga meta dira mwe da mwenoyu. Security ambaya mesimama wote akuje pande hii. Dio nianze kazi ya chakula. Ado magiokaga, haa hana mwanake urage nili ya munorare kererebe huwae, oka haa mwanake wetago Nash. Nash wakole ya Ikino, Ikino hoi!
hena mwana kira le kirire pe huai nyara mukeni diye mwana kira microphone ya mugei diye na tokeni ye adu age thonguri muriega adu age thonguri muriega muriega ringi adu amathe muriega niki hau itaraihu adu amathe muriega muriega ringi mathe ni aratutetera wega ni turetikanirio guo na nire ndiramuteteire wega kiriribi ni turathire wega ni mukwenda turicoka ringi njuge gitio kiu giothe tuhithitie